tondu njiarĩirwo gũkũ Bwana asifiwe koguo moko-inĩ manyu no ndiretĩkia kwĩna hinya wa gũciara angĩ aingĩ na wa gũtumagaria. Bwana asifiwe. God bless you so much. Yesu apewe sifa. Jameni, iko wapi sangwe ya Yehova Baba? Jameni, iko wapi sangwe na fikirio ya Yesu Mesaya? Jameni, iko wapi sangwe ya Roho Mtakatifu msaidizi wetu na ni mwalimu wetu? Hamaretwa jetagwo Nabii Pastor Alice na nigenagira Kristo Jesu ndi tondu wa kuhonokia hujagia na Stone Foundation Faith nyumete Kenyatta Road. Hallelujah. Mwathani agocwo. Jetagwo Pastor Josephine Duta Bogua ngoragwo hujagia kuria Duberi. Ngai amurathime. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jikogwo ni tondu wa Yesu. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Ruse na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi na hudumu nikiwa chini ya Pastor Karioki. Tuko na branch huko Murang'a Kionyo. Mungu awabariki na watende mema. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo. Jitagwo mutungatiri Gicuru na Jesu ni mwathani na tukoretwo tukihunjia kuria itura ria gwa Kairo ugithie na thiko gwo wahituka Ruiru he handu wambatiriro gwo hetagwo ha Kairo. Hau niho tuheanagira uhoro ria mwega na kanitha wa Theophilus Church. Ngai witũ athimo. Hallelujah. Praise the Lord. Unaniona na unanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We give all the glory and honor to the Lord. Maretwa makwa jetagwo Reverend Rebecca Muthoni. Nigeneire Ngai ni tondu wa kunyamura na kundua mwana wake. To uguo tu ni muoyo njitiirwo. Mwathani Jesu arogocwo. Ni ndungataga kuria Neno na above all our Bishop twamenyanire tene. Kugo ni gutiika muno nugamite kigongona-ini giki. Ngona ugemu wa Jehova, ngona uthaka wa Ngai, ngaigua presence ya Ngai, ngaigua riri wa Ngai, ngakena na ngeririria na riko njikaraga ha next. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. Ngoro yakwa ni ngenu ni tondu ni hunite. Nie ni ndite mugata wa muoyo. Hallelujah. Na ni ngenete ni tondu ni joy. Ni kuri handu turathie. Ira ucio ngi kwi handu turathie. Ni twamenyanire tene na dadi. In fact ya ndamuragwo niwe wahoire. Mwathani Jesu arogocwo. Na ni ngenete ni tondu ni nduritie kuremira uhonokio uria Jesu anjitire naguo ya na kuinaina. Utikoretwe gwi kuhuthu no ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni anugamitie. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. Dio ka ni nguga no komo no mudori o uguo kunyiha no na guku thiini ni kunene na kwina mwaramano. Hallelujah. Aranjira ati to uguo tu ati ririokire riria ari na kioneki giki gia gwaka nyumba ino hekaru ino ya Ngai guku murathimagirwo guku muhagirwo mehia guku mukuritwo guku kuratuma muthie kuria mwiriragiria tu ya destiny. Hallelujah. Ririokire hallelujah. Erocio gitarora tawirorere atiririo okire kuri ni atari ona ndururu no ni undu wa favor ya Jehova Ngai tukigia kariko ate ndari no ni arenda gwaka kigongona. Mwathani Jesu arogocwo. Tukiamba tukinywa cai. Tondu na Jesu atua guthi gwitana riria athire kwambiriria ministry yake athi kuya Petro ambiri akimarora ria mararite makigucia neti magitega na matiagetegete kindu no ni amaiguireire tha tondu andu acio mari ahutu. Ira ucio ngi mari ahutu ti ate ndadi mari ahutu. Mwathani arogocwo. No ni tondu wa kiheo kia utugi kiamba ngimereke twambate guku twari uhoro wa mabati na andu twambate tunywe ikombe gia cai niguo ndadi tukinywa cai
tugicoka tukiguithaniria makijira nie ndenda unjihoke dirisha ici na mirango no na mabati ma mothe na tairo iti cia kigongona na kuria nyuma kwa washroom rest house. Hallelujah. Tugitara cigiuko hakuhi 100,000 no ni tondu wa Ngai uria we thiini wake. Uga Ngai uria we thiini wake. Niona ndiamwirire ukuhe casualty. Ngimwira ngari ni uke. Tukifokera. Hallelujah. Mwathani arogocwo makiumagara. Kigongona giki ni kirugamite. Mwathani Jesu arogocwo. Kigongona giki ni kiri Ngai. Hallelujah. Ngai uria uhunjagio ni Archbishop ni Ngai wa ma. Hallelujah. Na nikumwira atiriri, ya ithayo na mwage uruciana aria moro na mena ikeno thino acio ni akinyu kwa reke ngwire tondu tia rugendo. Acio ni akinyu kwa reke ngwire tondu tia rugendo. Mwathani Jesu arogocwo. Ndugacũthĩrĩrie aria maracoka thutha. Ungithoma thiini wa ibuku ria Ephesians, Ngai arauga nie ndikenaga ni aria maroraga na thutha. Hallelujah. We pursue until we enter into the promised land. Mwathani Jesu arogocwo. Ndakena ni tondu kiugo kiria kiario ni ndungata. Nguthomaga thiini wa ibuku ria Nehemia na ngithaithanirira kigomano giki kia umuthi ati onakorwo ni tumenetwo, onakorwo ni tuthuritwo, Nehemia omagiriria aria makaga ruthingo nao. Mwathani Jesu arogocwo. Na tondu turaka mwiri wa Kristo nginya tugakinya kuria tumite, ira ucio ngi wiyumiririe, ira ucio ngi wiyumiririe we, tondu no turikinya haria ithe witu endaga tukinye. Nie ni ngoretwo ndi umwe wa kurathimwo ni kigongona giki, ndiroragira Theophilus TV na ni kugoca Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo ithu turi arata na nyumba ya ndungata ya Ngai, na ni ndimutiite muno. No igwa hindi yako ya guitiririo maguta. Hallelujah. Niwe wakiri atia? Niwe wahoire. Tugano iroco ngi niwe wamuhoire. Andu karweka ne muceke. Hallelujah. Amen. Ndenda tuone na maitho ma kiroho. Tondu honokio ria atuhunjagiria nduonagwo tu na maitho ma mwiri, wonagwo na maitho ma kiroho. Sorry pastor, ni that take a lot of time, but I feel at home. Ndigwa ndikwa dadi. Hallelujah. Na tondu tigwo muico na ni ndateka muno kurugama kigongona giki, ona ndieciragia it was this. Mwambie wow, it is beautiful. Ongehe oda gikemwe tu tondu na ni ndi ndungata ya Ngai na ni anjitikirite ta mwana wake. Ndienda tu thomerwo Psalms 20. Ona ni ngoria kirathimo. Na kirathimo kia Ngai itiumagwo thutha ni kieha kana maithori. Ngithoma kiugo kiu ndienda guthoma atiriri, tutia kigongona tondu haha no ho teithio wanyu uriuma. Mwathani Jesu arogocwo. Nigikuyu ndie na macicio no ni guthoma ndaigwa kiuga ndakarie ta andu aria akuru ndi mukuru. Hallelujah. Na I thank God tondu ni njitikirikite ona ni kwaria kirathimo. Ndrenda urugame tu. Ndathoma muraini we ndikwenda uthome, we hinga Bible thi uthomere gwaku. Hallelujah. Sorry ahunje ndina mukuma. Hingai tukirikaniro. Ndienda wona ndaria wambarie moko maku. Ndathoma muraini ura ndathoma tiga Archbishop uguikara thi ukauga amen. Hallelujah. Na tukiuma murango to turathimitwo muno na tukaheo gia kuria na gia kunywa ni ndadi na mangiona mundu uga ndinauga uririkanaga tukiuma. Ndienda witikanirie ati Ngai kuma kigongona-ini giki, our lives will never be the same again. Hallelujah. Ndacokera ringi that our lives will never be the same again. Praise the name of the living God. Ati tuma guku miturire itu no nginya igaruruke. Hallelujah.
ngoma enda kana dende migaro mitorera ito ndaigua turaikira in another new year. Hallelujah. Because today is the first day. Na tugukite kirima-ini giki gia Theophilus, tugukite kuri muthĩnjĩri Ngai. Ndenda gwitikania twitikanirie ithuothe kigo giki. Jehova arokuririkana muthenya wako hatekwo. I'm not good in Kikuyu. Praise the name of the living God. Na kogo kodona gikithungwa ganikyo giathoma. Anore kithome. Jehova arokuririkana muthenya wako hatekwo. Ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokigia handu haraihu na iguru. Reke bishop atuthomere. Eke ndeithie. Kone githungu ningiamenya we. Naona ta ndi mukuru. Hallelujah. Amen. Ndona wahota guthoma tari giikamba. Tuguthoma uguo. Na turenda kunyita kiugo kiu. Niguo. Jehova arokwamukiria muthenya wako hatekwo. Amen. Ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru. Amen. Agutumire uteithio ari haria hake hamure. Amen. Agigutirire ari kuu Sayuni. Amen. Aroririkana mahaki mothe maria wanaruta. Amen. O agitikagira ihaki riaku riria ria njino. Amen. Arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda. Amen. Agikuhingirie uhoro wothe uria witarite. Amen. Hindi iyo ni kuruhia tukaruhia ni undu wa uhonokio waku. Amen. Na tondu wa ritwa ria Ngai witu. Amen. Tuoe ibebero citu na iguru. Amen. Jehova arokuingihiria maundu mothe maria arokuhingiria maundu mothe maria umuhoete. Amen. Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Icio nicio ciĩranĩro iria mũkwamũkĩra na mwamũkĩrĩte kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jesũ amoya mũrathime, njikaraga Juja na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũndua mũira wake na kũhonokia. God bless you. I love you all. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngire yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Kariuki kuma kĩgongona-inĩ kĩa Aba House of Prayer Mountain mwena wa Dandora, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtongorio kana kĩrũgamĩrĩirwo nĩ our Bishop John Githeri, na ngakena mũno nĩ tondũ wa mahinda maya na ndagĩka ici. Ndĩna ũndũ ngwenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ kĩamũro ndĩna kĩmwe 11 mweri 15 mwaka ũyũ tũrĩ, koguo nĩ kuuga nĩ mweri ũyũ ũngĩ twerekeire Mwathani atũkinyanĩria. Thĩinĩ wa Dandora, itũra rĩa Dandora, ũkĩenda gũka Dandora, andũ aingĩ nĩ moĩ Kariũbangi roundabout. Wĩ roundabout no ngari ũkuoya ciĩtagwo forward travelers, mabathi marĩa manene, ũmere makũige handũ hetagwo Tononoka. Waigua Tononoka na ndũrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ tondũ nĩ Tononoka, kanitha witũ ũrĩ o hau. Nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe na gĩtĩo kĩnene, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Archbishop. Na nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũcio warutwo nĩ ndungata ya Ngai, tondũ ndungata ya Ngai nĩ yatwĩra Archbishop nĩwe wamũhoire agĩka atĩa. Na nĩ wakĩona ndungata ya Ngai ndĩikarĩte ũru, ĩtiguo. Koguo thĩinĩ wa ndungata ya Ngai Archbishop kwĩna irathimo nyingĩ, wona twetĩkĩra kũnyiha na wona twetĩkĩra gwĩtigĩra Ngai. Ngai twamũrathime, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũcemanio ũcio ũngĩ ũgakorwo mweri 7 mweri wa 11, na nĩ tũyo wega mweri-inĩ wa 11 nĩguo tũkoragwo tũkĩheo maũndũ ma mwaka ũrĩa ũngĩ ũroka. Tũrũgaga mwaka witũ tene, koguo na tũgĩcoka gũkinya January ithuĩ twĩna maũndũ mothe na nĩ tũĩ. Koguo ndũkanarege gũka mweri 7, nĩ ndakũnyita ũgeni na ũmũthĩ ũigue wĩ mũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta
timu ya Murata wa Ngai TV, aruti a wĩra othe, tabarĩra ciothe, karibuni sana na muigue muri atĩku mugĩũka kwĩgweta marĩtwa manyu. Ngai amũrathime. Baba ni ukena yedele oko sondele awe umbe ekwanirira ugena mugambo maretwa ne maige mulo wario wanore akuninana ekwanirira mugambo adeleka ekwanirira Andũ a kĩgoco gũtirĩ Murata. Reke tũthiĩ step by step. Reke tũthiĩ ikinya gwa ikinya, please. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩ Ngai. Niĩ njĩtagwo Evans Karanja. Nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Ndungataga itũũra rĩa Juja na kanitha wĩtagwo Christian Worship. Na ngĩkoragwo ndĩ mũhonoku, mũkũrinũ mũhonoku. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ akũrinũ na ti ahonoku. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ akũrinũ na nĩ ahonoku. Ũguo ũyũ nĩ mũkũrinũ mũhonoku. Bwana asifiwe. No we mũndũ andĩkĩtwo Bible-inĩ wetagwo Tobia. Tobia na nĩkĩ gĩatũmaga mokĩrĩre andũ arĩa makaga hekarũ ya Ngai? Nĩ tondũ moigire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩreka itũũra rĩrĩ rĩakwo tondũ nĩ ithuĩ tũrĩaga cumbĩ wa mũthamaki. Bwana asifiwe. Ithuĩ he gacumbĩ, aruti a wĩra a Murata wa Ngai TV na Theophilus TV, he gacumbĩ tũrĩaga handũ. Amen. Na tũtingĩrekereria tuone gakĩagĩrwo kĩene, gagĩcambio, gakĩnyararithio tũkirĩte. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa harĩa ũrĩ na harĩa ũkoragwo. Mwathani Ngai arogocwo. Hau nĩ ndoima. Ndĩrenda kũmũrehera kĩũria kĩmwe. Nĩ ameroragĩra Murata wa Ngai TV. Ona mũtikinyĩte nuthu. Mũtikinyĩte kuota. Kuma ũmũthĩ tuĩka cambĩki wa Murata wa Ngai TV. Tũrĩkanĩre ũguo? Andũ arĩa tũkũrĩkanĩra, Ngai amũrathime mũno. Tuĩka Murata wa Ngai, no tuĩke cambĩki wa Murata wa Ngai TV. Nĩgetha tũtwarane rũgendo rũrũ, tũnyitĩrĩre kĩoneki kĩrĩa Ngai aheire ndungata yake. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũmũrehera timu ya thenema ĩho ĩtagwo Matirũka. Matirũka yũkaga o mũthenya wa Monday thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ aigana maneyorera Matirũka? Ngai amũrathime. Ndĩrenda tũheo ũhoro wa family ya mũthuri wĩ haha, tondũ niĩ ndikwaria ũhoro wa family yake. Ti wega kũingĩra mĩciĩ yene, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa magegania, ciana ndũrĩku. Atiriri we nyina we di mwena ũrĩa atiriri Betty hakuna leo amukirai nyumba yakwa
o uguo iha o uguo neno nä ä rä a ä ragwo ä nyitä rä ire mä ciä mä ingä tondå mä ciä mä ingä nä guo niä njä tagwo Samson må rå thi na niä må ranyona haha no niä Ngai arathimä te na ndumia teno o niä må rona haha niä ndecirä tie nä mwathani ndä ragoca tå gaciara ndå rä keno o tå kä gocaga mwathani kumbabu ä no nawe geka atä no macio timo ndä ragacira mwathani kwä kä mwana gitå kä rå raya ä ndona må thuri wä na indo ciake å tarä ngä a må thuri wä na indo å rå mä te tå mirigo twake o kahora njä tagwo SK Maina na nä nyenda mwathani nä å ndå wa kå honokia na kå he muoyo na kå njä rä ra atä niä ndatå ra ndä må gendi wake nä ngamå kä ra kä heo kä a muoyo. Bwana asifiwe. Niä no niä mwaigua ngä må ria å ngä enda gå kena gä keno kä rä a gä kenagwo nä akenia makenete må kenå kä re wakenagwo nä akenia makenaga no kenage må kenå kä re wakenetwo nä akeni rä a makenaga keno kä u makenaga magakenå ka. Bwana mbariki. Dumie no murona muriega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Uguo niguo kwa muruthi gukoragwo kuhana na ni twendete Ngai. O tukiruaga turuaga no ndahuraga no nie ndimuhuraga. Kwi hindi ndimuhuraga na ni ndirerite Faith, ndirerite mundu gwitwa Betty ngamwira ati hindi ria twendaganaga na kandeno yari njiru ndaihu njongi no nä thambä tie githä to må rakiona ndä ndithambä tie njä tagwo wa må rå thi thenema-inä na marä twa makwa macio mangä njä tagwo Angela wa Mbui wa Kariuki må tumia mwä kindä rä ku må horeru å tarä maå ndå maingä na ndä må hunjia wa kanitha wä tagwo Great Army kå rä a gä thå rai ndinaumä ra haha tondå askofu augire atä må itä rä rie maguta niä ngaitä rä rio maguta next month November 9th koguo nä ndakå nyita å geni ndä na ngåbia ĩngĩ ya wĩini ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ndĩ mũini ũtaraga wanarika akamera tiganai na njohi cia ibango tondũ nĩ igwĩka atĩa igũtũma mũtuĩke igege hau hangĩ rĩ ndũkĩnjarĩrĩrie kairĩtu gakwa. Thank you mami. Mwathani agocwo kanitha. No wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ wendo. Kagakoragwo ũguo nako. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wendo. Mũndũ no endane na mũndũ wa mũgũnda na wendo ũrũme. Biũ. Na mũciari akorwo atarĩ na thĩna. Na mkamuzi wakwa nĩ agĩũka. So niĩ nĩ thakaga pati ya Betty na nĩ gũthaka. Mũtikae kũnguo ũguo mũrenda kũngua. Tarĩ niĩ thiaga ngĩmethaga. Na ndĩ mũhonoku amarĩtwa makwa njĩtagwo Subeth. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa usanii no njĩtagwo Wangũi wa Ndũng'ũ. Na Ndũng'ũ nĩ baba. Na Ndũng'ũ nĩ arĩa mũcerera tondũ nĩ njũĩ mũmũĩ na rĩtwa rĩngĩ Sami Nene. Nĩ okire gũkũ. Nĩ niĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ ndarĩ ũngĩ actually na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Na thutha ũyũ nĩ ngũkorwo ngĩmũrehera gĩbindi kĩretwo Ngatha Citũ. Atumia Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ ũnyitĩtie mũhotoro waku wega mwĩ mũtumia. No nyende ũhe rũgano rwaku. Koguo nĩ ngwambĩrĩria kũmwetha ica ikuhĩ nĩgetha mũhe ũhoro wa rũgendo rwanyu kuma wana-inĩ, ũirĩtu-inĩ, ũtumia-inĩ na arĩa akũrakũrũ magĩtwĩre hau marĩ makinyĩtie atĩa. Mwathani agocwo. Ndĩmwendete mũno. Thomaga kanitha wa JCM. Githĩ mauma gũkũ mũtiũkaga gwitũ? Mũtiũkaga gwitũ? Mũtikahenanie ithe tũtirĩ kanitha. Mauma gũkũ rĩ mũthiaga kũ?
thomaga kanitha wa JCM na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Murega rĩngĩ njĩtagwo Kĩgoci no makĩria mau nĩ ni mũtukanĩre mũndũ ũrĩa mũtukanĩre makĩria mũtitwendete. In fact ndĩ mũhatĩke ndĩ hakuhĩ kũmenyua nĩ ndũ rithathi nĩ ũndũ wa mwarĩ wao no kaitini kwendai ithe mũtiũĩ ũguo nĩ tũmwendete ndĩ mũhatĩke tondũ he mũndũ njikagia ritho na ngaheo masharti ma mũciĩ ũrĩa wĩikaraga no na niĩ ndĩkĩrĩ ũ na wendo nĩ ũgĩũkire ndĩona wendo ũyũ ũrĩa waunaga ngiri ũgĩgĩthiĩ gwetha mwendo waku ĩtiguo. So it's a part of life and it's educative na nĩ tũrakena mũno nĩ kũheo chance. You know, we are very humbled. Actually we are humbled na tukera Ngai endere kunenehia kĩoneki gĩkĩ. It's not in vain. We know we are going somewhere and God is taking us far. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Twĩna thĩna ũmwe ĩrĩa ĩ mũico itararia wayo nĩyo njirĩtu ĩrĩa ĩtũthumbũrĩire mũtũrĩre. We ũkaruta mũirĩtu gĩcagi akandĩkwo nĩ wa US atĩ atuĩke mũirĩtu ũngĩrathima mũciĩ. Rĩu rora thĩna ũrĩa our botch atũreheire. Ũgũthiĩ tanyita kamero gaka. Ũguo nĩguo mũnjĩkaga ithe ndũrona. Ũguo nĩguo mũnjĩkaga ithe mũtirona ũrĩa njigana. Ithe mũtirona nĩ hĩnjĩire kwao. Nĩ maũndũ maya. Njĩtagwo mũkuhĩ. Eni. Niĩ ndĩ mũhonoku ndiaga. Niĩ ndĩ mũhonoku ndiaga na ndirĩ ndaiya. Irio nĩ niĩ ndigagia kũrĩa. Kwaria nĩ niĩ ndigagia. Mwendo wa gũtunywo. Kuonerwo. Ndukandirikani ndamwendire ndamũhingũrĩra ngĩti nĩ harĩa tũtaririe sawa. Kuoyana nake nĩkĩ na nĩ niĩ ndacokire kũmuoya. No reke ngwĩre mũkuhĩ we ndũkagerie kũnjogotha. Mariekĩrĩte kũrĩa we. Njĩtagwo Maureen Wanjirũ kana mũkuhĩ. Daddy, I'm scared of all these eyes. Nimeshtuka. Na watu wengi. Si daddy atupelekangi church. Daddy atutwara. Kwanza muthenya uria muraumire Sunday muradiga nyumba ngihura nitwakwĩhithire tũtingĩkwĩra nĩtwathire out. Na daddy nĩ ũraremia mũirĩtu ũyũ nĩ ũramũremia na niĩ ndigwĩtĩkĩra ũyũ nĩ ararema gũkĩra ũrĩa tũngĩbye. Can you shut up? I'm daddy's princess. Betty. Can you shut up? Betty. Karo tiga era Karo atigane na niĩ. Betty. Betty atigana na mwana. Niĩ nendie kahinga ndakamũrũthi na daddy nĩ anyendete ona mena Betty marega kũni support daddy na Kevin no nginya mani support itigwa daddy I'm your favorite sinda daddy yeah gaka ndiũ kũrĩa ngũtwara gaka wewe wakwa nanga ndacenjanĩirio thibitarĩ aya mahota kũmũraria gũkũ na merirwo meyuge marĩ wenda maũndũ maya mothe wĩrorere Monday kuma thaa 2 cia hwaĩ ĩgacokerwo Thursday thaa iria tũkwĩrwo. Mwathani agocwo na nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina ndĩ team ya news na mũrũ nakwa akĩrĩ harĩ igũrũ nĩwe wagĩtigwo
na nä ndä mwendete må no gå kå kwa Theophilus nä ndä raigua ngirathimo na ndä raigua gå korwo ndä part of this church na nä tå mwendete må no. Uria atari aramwira ni ati niwe muraihu muno kuria kwa murata wa Ngai no no ekuga tunyitanire hamwe na timu ya Matiruka na News twikuria kanitha-ini wa Theophilus njatha-ini ni tukimurehera mohoro ma mathaa maya. Ngoria mũru na kwambe oke haha nĩ egũteithio. Okay. No nyitire nigetha munengerwo mohoro atanoka our producer. Thank you. Ucio niguo wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Twĩna presenter ũngĩ mwerũ athiĩ nakũ. Twĩna presenter ũngĩ mwerũ aratũrehera thogora wa ũtungata. Karibu Joe. Karibu Reverend Joe. Mwathani agocwo gitagwo Joe na ndirakũrehera ibindi igĩrĩ kimwe kiretwo thogora wa ũtungata. Thogora wa ũtungata nĩ mũhunjia wanagerera maũndũ oka tũgaikara thĩ tũrutĩre ũira wake tũkaigua nigetha makĩhũrwo YouTube na Facebook tũgakorwo tũkĩmenya kũrĩa maumĩ to Nyakanga aragio harĩa mũndũ arathiĩ kumĩra ndaragia harĩa mũndũ ekire atĩa. Rĩu na ithuĩ tũrambia harĩa tũke twambate getha ngoma icio ciothe tũcikirie. Iyo ĩngĩ nayo ĩtagwo ma ya kiugo ũgakorwo na ithaa rĩmwe ũgatũrehera kiugo to kiugo kĩa muoyo nĩ ũtũũro nĩ ũhotani na nĩkĩo gĩtũtũũragia. Be blessed. Director cut. Thank you. Rĩu rĩ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩenda to nginya akwe wa Theophilus ũngĩenda gũka nĩ ũgũka na tũgũkũhe ithaa rĩu rĩmwe tũtirĩhagia no tondũ tũrenda gũtiga atĩ mũrigo wothe nĩtwehereria investor nigetha atige gũkuo nĩ ũratitikithio tũgũcira hanini ũguo tuone ũrĩa tũngĩka. Ĩti hega ũgatiga wahotha. Ĩti hega ĩni ĩtiguo thaa nĩ nyingĩ tũkoragwo na mathaa tũrathiĩ tũgĩbangaga ũguo kũringana na harĩa mũtungatĩri aronekera. Twĩna mathaa ma rũcinĩ kuma thaa ĩmwe kwĩna tau hĩndĩ tũrarehete Pastor Kariuki. Rũgama. Pastor Kariuki arokĩte last week thaa 2 rũcinĩ na he ĩngĩ okire Friday hwaĩ-inĩ na rũciũ nĩ agoka twĩ hamwe na ndaratũhatĩrĩria na atũtwara wega o nawe nĩ ũgũka. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ta ũrĩa uma haha thoma maandĩko wega na Gĩkũyũ no tũmũhe ithaa rĩrĩ ndĩraigua iguma na ũhoro mwega aũtambũrũkie kahora nĩgetha tũrathi Jesũ amwende. Thank you. Ibrasa abohorere o uo. Abohorere o uo. Mrs. Karibu sana. Ai, chap. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Nancy na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ niĩ mbakaga kĩgoco na ngarũga ũrĩa Ngai ekũhotithia na no niĩ ndungataga andũ aya rĩrĩa marageria gũthaka. Okay. Ndũngĩikara thĩ no nĩ ũgũka na timu yaku ya kĩgoco. Njatha. Aha. Kuja hapa uondoke mkubwa wewe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Njatha na niĩ ngũrehagĩra gĩbindi gĩa mũthenya wa kerĩ gĩtagwo kerĩ ka wĩyũkĩrĩrie. Bwana asifiwe. Kũu tũrehaga aini na ngagĩgũthakĩra nginya nyĩmbo iria njerũ na aini arĩa mareyũkĩrĩria. Bwana asifiwe. Njũkaga kuo mũthenya wa Tuesday kumia thaa 10 nginya thinacara. Koguo mũgagĩtwĩrorera. Ngai amũrathime. Twĩna andũ angĩ matarĩ haha
aria tukoragwo kuria mwena wa Membri riu ithuothe plus team ya Kigoco tukoragwo rungu rwa munene witu ugwitwo Ibra ogwo ndo ũngĩtũringithania ũguo ũngiuga no mũnene gũkĩra ũngĩ kana ũmaringithania na mũrũthi rĩu ũyũ nĩwe mũnene witũ na nĩ egũtũgeithia nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire anene nĩo marigagia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ndirĩtwo Ibra na kũrĩa mwena-inĩ metha-inĩ ya mohoro ma mũrata wa Ngai TV getwo mũciri wa Mwangi. Mbere ndaya tucokerie our bishop ngatho na our pastors management ya Theophilus Church. Ngai wa moyo tuika wa kumrathima twi haha na nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri wanyu nĩkĩo mũrata wa Ngai TV oro hamwe na Theophilus TV tukinyũkithĩtio makinya macio na ũnyitĩrĩri wanyu. Kĩrĩa ingĩmũhoya mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra o ikereka twakinyũka ikinya na inyuĩ mwakorwo mũrĩ a gũkinyũkithia na no ndĩmwĩhoe nĩ tũrĩ social account na nĩ tũgĩthiĩte digital nĩ njũĩ nĩ mũrĩ smartphone mũthiage na mbere na gũtũnyitĩrĩra wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ tũrĩ page ya Facebook wathiĩ hau ũguo ona ũngĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũkuona mũrata wa Ngai television na kaũndũ gothe ũngĩkorwo nako nĩ ũgwakora hau kana ũngĩenda gũtwarĩria nĩ tũkĩrĩ namba cia ndũmĩrĩri nguhĩ WhatsApp ciothe cikorwo ci open 24/7 na wahũra kana wandĩka SMS nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio na bata waku ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Oroho nĩ tũrĩ na YouTube mũrata wa Ngai TV na nĩ tũigĩte wega nĩ ũnyitĩrĩri wanyu. Ngai wa moyo mũrathime na ũguo mwatuona tũrĩ nangĩ toguo efather akorwo akiuga matirĩ haha manyitĩrĩire mwaro mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo Ngai wa moyo akorwo akĩmũrathima tũthiĩ na njĩra ĩyo njega mũno makĩria na tũkahoyanĩra nĩgetha rũgendo rũrũ no rũritũ no twĩna Ngai nĩ tũgũtorania. Bwana asifiwe. Ngai wa moyo mũrathime. Thank you. Amen. Na tondũ mũnene aria gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kwaria niĩ nguga o timu ĩno ĩhũrĩrwo rũhĩ rwega. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu. Tuonane Monday saa ngapi? Saa ngapi? Saa 1:30. Wanjiru wa Inaina kai wagithina ni wotirihaga ndenda wĩre andũ aya mũcemanio ũrĩa uma kuo kũrĩa njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus na ũkĩmeherera ũtigire timu ya Kigoco ĩrũgamĩte thutha waku kurehera mohoro maya nĩ niĩ efather ai anga ndingĩhota karibu rĩngĩ mwathani agocwo rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina ũmũthĩ ũkiuma na rĩakwa nĩ Wanjiru wa Wainaina ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkoragwo na monthly prayers kana mahoya ma o mweri gũkũ Theophilus Church njatha-inĩ na nĩ twagĩkorwo tũkĩrathimwo tabarĩra ĩno tũkũhumbĩtwo rĩrĩ nĩ Bishop John Gĩthire na twakĩrathimwo makĩria tondũ ĩkiuma Thanksgiving kana tũgĩcokagia ngatho na tũkĩrĩanĩra gĩathĩ. Hatakĩrĩ ngatho reke tũkĩnengere timu ya Kigoco ĩkĩoe kuma hau. Hallelujah.
akĩndũĩrĩra rũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩrĩre gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũre gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Tanjĩka ũguo akorwo ndũranyona. Inyuothe mũtiranyona. Nĩngũhĩhĩte. Tanjĩka ũguo basi akorwo nĩũrakinyona. Ngai amwĩke wega. Niĩ ĩno nĩ timu ya Kĩgoco. Ithuĩ tũkoragwo gũkũ mwena wa Theophilus Njatha-inĩ na kũrĩa TV-inĩ citũ cia Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. So nĩtũkwĩgweta marĩtwa. Niĩ hakwa njĩtagwo Devi K. Niĩ nĩngoragwo mwena wa solo kana backup na bado nĩnyinaga nyĩmbo ciakwa, so ngĩingĩra YouTube-inĩ yakwa search rĩtwa Devi K nĩũkũngora hau na nyĩmbo iria ngĩinĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe. Kai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Na niĩ ngĩtwo Paul Njehia kana Irũngũ Junior. Ngahonoka na ngenda Ngai. Na niĩ nĩ niĩ rĩu ndongoragia team ĩno ya Kĩgoco gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV twĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩmwĩraga no niĩ ndĩmwĩraga mũtikariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na gũ-share ũhoro ũyũ mwega nĩgetha ũkinyĩre andũ aingĩ. Ũguo wanyita thimũ yaku ũgakaribisha mũrata ũcio ũngĩ wa-share, nĩkĩo twĩrwo ũhoro wĩgiĩ smartphone, wa-share nĩkoragwo ĩkĩhunja kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ nake agathiĩ agashare. Ũguo ndanyita ndoka ndashare thĩinĩ wa Facebook yakwa, mũrata wakwa amĩona nake nĩegwĩka atĩa? Ndagũshare thĩinĩ wa WhatsApp yaku, wona link ĩyo, wona ũguo nawe ũshare mũndũ ũcio ũngĩ eke atĩa? Nĩgetha tueneze injiri ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Nancy, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ backup timu-inĩ ĩno ya Kĩgoco na mũtwĩroragĩre tũkagoca hamwe na mũkoragwo mũgĩcĩa na mũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩno na tabarĩra ciothe cia Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Hallelujah. Hallelujah. Ngetwo Julia kana Mama Maureen. Mbere nĩ ingĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa our bishop. Torĩra ndarĩ gũkũ ũguo ndĩna gĩtambaya ndĩika akiumĩrĩra ũguo no Ngai. Andũ othe mũhĩrĩga wa Sara ũkĩgĩa itambaya tũgĩkorwo tũrĩ akũrinũ aingĩ. Asifiwe Bwana. Na nĩ ndĩkaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngoragwo ndĩ backup na soro thĩinĩ wa timu ĩno ya Kĩgoco na mũtwĩroragĩre na mũkaraiki na mũkauga nyĩmbo iria irenda ciinwo na cia mabuku nĩgetha ona ithuĩ tũkĩina ona ũkamenyera rwĩmbo rũu hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Niĩ tondũ nĩ ngwĩgwetete rĩ kwenda kũmũinĩra rwĩmbo kĩbungo kĩmwe. Mwathani agocwo. Nĩkũnyona Ngai wanyonire
o rĩrĩa ndarĩ njĩra ya kũra, waganu wakwa ndũngĩagiririe, ũkegũthara niĩ ndikorĩre, waganu wakwa ndũngĩagiririe, ũkegũthara niĩ ndikorĩre, waganu wakwa ndwakũgiririe, ũkegũthara niĩ ndikorĩre, Ngai ũgĩkenia andũ aku ngeneria ho. Tani tuge hau. Ngai ũgĩkenia andũ aku ngeneria ho. Ngai ũgĩkenia andũ aku ngeneria ho. Ũkĩmahe ngari ũgĩkenia andũ aku ngeneria ho. Niĩ njĩtagwo Njatha o rĩngĩ ndĩmũthakagĩra keyboard na backup rĩrĩa twĩ gũkũ timu-inĩ ya Kĩgoco, na ndĩkĩrĩ o mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wathiĩ YouTube-inĩ yakwa nĩ ũkũngora kũu, na no ngĩkoragwo kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kerĩ kawĩyũkĩririe. Ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Nani ngetwo Dancer Njoki Kĩgoco-inĩ, na no njokaga ngakũihũrĩra irio o hĩndĩ ĩyo ya kĩgoco, na nĩ ngenaga nĩ tondũ waku gũthikĩrĩria, kwĩrorera, na oho kwĩ hĩndĩ gĩtũngũrũ kĩrũraga mũno kana ndogo ĩgatoga mũno, tũkerana tuoe ngacibũ, tuoe Bibilia, rũcinĩ thinacara, mathaithana ma atumia Sunday, mahoya ma rũcinĩ, tũkoragwo na inyuĩ kũu. Na igũrũ rĩa ũguo nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ngombo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kwoguo ũngĩũka wende kũheo tũmaĩ, wende wone hena karatathi ke hau thĩ, ngombo ĩ haha na ĩkoragwo gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai tũikare thĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngwĩta ageni arĩa matũcereire matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karibuni sana ageni aitũ, ageni tigai gwĩtigĩra, to mwetigĩra no ngũmwĩta na marĩtwa. Wambui wa Kamau no ndĩrakuona. Karibuni sana. Wa Karo na weremereria na kuona ndũrĩ woka gũkũ. Ageni aitũ arĩa matarĩ makinya gũkũ. Wa Karo ndũke. Na nĩtũrenda kuona mami wa Karo. Karo ũrĩa mũnini wa Theophilus. Karo ũrĩa mũnini. Mwĩgwete marĩtwa. Yes, Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Aigeithia ũguo. Gũkũ ĩna akũrinũ aingĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Hena andũ mathiaga kũraha makauta. Ũmũthĩ kuma na Ngai tondũ nĩtũgũcereirwo nĩ akũrinũ, no andũ maingĩ. Akũrinũ ithuĩ ti andũ. Nĩguo njĩtagwo Sam K Kĩrathimo, ndĩ mũini. Nyina rwĩmbo rwĩragwo ngoro njega ya ota ya Mwathani ndikĩmĩgerekania na andũ a thĩ, tondũ ingĩ ndĩ mũtitũ wa ũhinga, no maũtherie maũirigũre. Ngoro njega ya ota ya Mwathani ndikĩmĩgerekania na andũ a thĩ, tondũ ingĩ ndĩ mũtitũ wa ũhinga, no maũtherie maũirigũre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngũrehetwo nĩ Mĩrĩ wa Heze, nĩ mũrata wakwa. Ngai amũrathime. Kanitha ũyũ nĩ ndawenda mũno na ndenda Bishop mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Niĩ ona niĩ no nyende ngahunjagĩria ũguo
ngaiguaga wega agikorwo kanitha uyu muiguaga wega uguo aya nä ndä rä cerangaga ngai amũrathime. Agocwo mwathani asifiwe Bwana. Jesu akumio kai muhutire na nä tå kä rä ire irio cia muoyo. Ngai witå arogocwo niä na niä njätagwo Eunice Wangarĩ ndä må honoku. Kristo wa Ngai nä mwathani na må honokia wa ngoro yakwa, nä tondå nä kå må ne ndamå neire må tå rä re na nä njikarä te å ngä mwä raga andeithie, tondå anjä rire andekia werå å yå wä na nyamå ndäani, koguo ngakä må hoya tu andeithie ndikae kå rä o nä nyamå cia werå. Ndirä na å ru, nä honokete mä araho mä ega. Julia asifiwe Bwana. Uri wona mutumia ta uyu eko muthuri Archbishop agocwo mwathani. Uyu niwe Eunice uria muraragia nake na thimu na turarikanira ni nguka. Asanti. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jesu akumio. Hama rĩtwa njĩtagwo Alice Gacoka. Ndĩ mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV. Ndathire ũguo ku flip channels ngĩetha he channel ndethaga, no rĩrĩa ndakorereire Theophilus TV ikaraga hau na ingĩikara gũkinye mathaa mangĩ itaiguĩte mũgambo nĩ njiguaga he kĩndũ njagĩte, tondũ ndungata ya Ngai nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩiguithio atĩ nĩ nguga atĩ na Gĩkũyũ nĩ authentic, nĩ wama na arahunjia ũhoro wa ma. Koguo nĩ nyendete kanitha na ngiuga mũthenya ũrĩa wa mbere wa kũmĩona yarĩ I think mweri wa mũgwanja, mahoya ma mbere ma mweri wa mũgwanja, kwahoyagĩrwo mawĩra, ngiuga narĩ korwo nĩ ngũĩ na ningĩ gũthiĩte kũu kuhoerwo wĩra wa moko makwa, na ngĩoya kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ndutaga nakĩo wĩra na ngĩseal na sellotape o hĩndĩ ĩyo, na ngiuga mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai akanginyithia kũu ngahota kũigĩrĩra kĩrĩa ndutaga nakĩo wĩra kĩgongona-inĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndekinyia gũkũ na ndaigua ndĩ mũrathime mũno, onokorwo ndakinya ndĩ mũcerere nĩ ndĩragoca Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Jane Mũgũre kuma Thĩka, na ndirĩ ndakinya itũra rĩrĩ. Rĩrĩa ndonire kĩbindi kĩu mũthenya wa Monday nĩguo ndahingũrire TV yakwa tondũ yarĩ thũku, ngĩthiĩ ngĩhingũra kĩbindi kĩu ngĩona pastor nĩwe wahunjia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na niĩ ndirĩ ndamĩeheria hau. Nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmũria rĩu tondũ ndiĩmenyaga na gũkũ na ndirĩ ndoka rĩ ingĩũka atĩa, akĩnjĩra handũ mathiko-inĩ nĩ ekũhũrĩra. Ndaigana kũhũrĩra ngiuga kangĩhũrĩire tondũ rĩrĩ tondũ enjĩire mathiko aima nĩ ekũhũrĩra rĩ, na ndarĩ arahũrĩra rĩ ngĩhũrĩire ũ. Ngĩra Ngai onako ndananjoera niĩ ngahaica ngari irio ta gĩtumumu o kũrĩa ngathiĩ, tondũ njĩrirwo nĩ ngomongo rĩ ndigũthiĩ ũngĩoragia ngari ngomongo. Rĩu niĩ mũciĩ nyumire thaa 10:30 tondũ ndikĩũĩ, ndoka ndahĩtũkio ndatwarwo Rocobu gũtikiuma gũtukũ ngĩtũkio Gĩthũrai na ndirĩ ndakinya na gũkũ ningĩ ndacoka na thutha. Ndakinya hau nĩguo njũririe mũndũ tanjĩra atĩ twarigua ngomongo nĩ twanakũ, no niĩ gakari kahana gũthira ndera Ngai nĩ wega. Ndaigua na gathirĩte rĩ we Ngai ndũthirĩte. Wandaingĩra ndakinya o kũu rĩ niĩ ndĩ mũkinyu niĩ goka kanjiga ha nawe mwetigĩtie. Ndakinya na hau mũco ndoria atĩrĩrĩ tondũ gũkũ ndirĩ ndakinya rĩ na ndirenda kũria mũndũ gũkũ tondũ nĩ kwa ngoma rĩ, niĩ mwathani gwa kũria mũndũ njikio irima. Ndaikara hau ta gĩoro ũguo ndona gatumia gokĩte gakũrũndera Ngai rĩu haha nĩwe ĩrenda ũnjũrĩrie ũrĩa ngũria ũyũ ndakahĩtithie. Ndamũria gũkũ nĩkuo ngomongo ĩ ndĩrenda kwa Pastor John Gĩthire ũnyonie tu na ndũkande. Anjĩra mwana nĩwona harĩa wahĩtũka kũu nĩkuo ndera Ngai. Amen. Niĩ nĩ ndakinya rĩu niĩ ndagĩkinya haha ndoka ndaikara kũ nginya rĩu mwagĩũka ndĩrĩ o gũkũ na nĩ nyonete Ngai na niĩ thomaga na kanitha wa Spring Thĩka wa Spring Life nĩkuo thomaga, no ũmũthĩ njugire no nginya ndĩkinyie gũkũ tondũ nĩ nyonaga John Gĩthire TV-inĩ ngaigua njakĩte. Ona hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire niĩ no gũka tondũ ciugo ciaku nĩ ndaigua ciĩ njakĩ. Rĩu agakũhũra
hurira thimu ngitukanira ngiuria nende kiurire Ngai no Ngai he hinya no giakirio na hinya ndikire na uru murathimo ni Ngai na Ngai witu amwende he karimbo kamuingenda kumuinira njiguaga kanjakite muno thiini wakwa na kainagwo Isaya ndungata ya Jehova nĩaigire hinga ici na roho mũnenehagia Ngai na tũnua na ngoro cikaire kũraya na Ngai menyai Ngai ndahenekaga tondũ ti mũrũ wa Adamu na nĩoĩ mĩthiĩre yanyu inyuothe na kamenya meciria ma ngoro cianyu Ngai ena marakara manene tondũ wa ngoro iria njũru ciagarũrũkĩire mĩhianano cikaruma roho mũtheru wa Ngai roho we gũtharia andũ othe akamera tiganai na mĩhianano hoyai Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩamũrehagĩra mbura na riũa ta ũrĩa mbura yonanagia mbeũ irio hithe tĩri-inĩ nĩ andũ noguo roho akonania meciria marĩa mahithe ngoro cia andũ ciira-inĩ. Amen. Rathimo-inĩ Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Salome Njoki ndĩ mũhonoku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndungataga kanitha-inĩ wa Abba House of Prayer Mountain under Pastor Kariuki na niye tulikuwa tumeleta mbarikiwe. Mwathani agocwo marĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Mbũi na niĩ ndirĩ mũgeni ndanoka gũkũ na Bishop nĩanjũĩ ndanamũcerera na nĩngenaga mũno tondũ kairĩtu gakwa nĩ gathomaga gũkũ ona nĩtũkĩte na kairĩtu kangĩ nĩgoke gatũgeithie na nĩngenaga mũno tondũ nĩokire handũ hagĩrĩru ona ndũraga ona ndĩrarĩ na meciria ma gũka monthly prayer na mũthenya wa ira niĩ itamwĩrĩte ndĩreciragia na ngoro yakwa nĩ ngũka no mũthenya wa ira aranjĩra mamu na rũciũ nĩtũgathiĩ aramaka mũno nĩ kuona ndetĩkĩra o rĩmwe tondũ meciria-inĩ makwa nĩ ndĩrendaga gũka koguo ihinda rĩa Ngai rĩrakinyanĩra na nĩngenaga mũno ndĩmũbuataga mũno na TV-inĩ na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo Ngai witũ anenehe anjĩkai ũũ angeithiai amen amen. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Kariuki na nyumĩte na gũkũ mwana wa Ikinũ na niĩ njũkĩte nĩ tondũ nĩ thikagĩrĩria Archbishop mũno gwa TV na rĩu niĩ ũmũthĩ ndatua matua Mwathani agocwo ndeciria thĩinĩ wa maandĩko ma athamaki 7 atĩ athuri arĩa ana matuire matua-rĩ matua magũrũ mao mekire atĩa mekĩrirwo mũrurumo mekwo mũrurumo thũ cia cigĩka atĩa cigĩtuĩka cia kũra niĩ nĩguo njĩkire nĩ tondũ rekei ndĩmwĩre gwĩ karoho gakoragwo ũkĩona handũ ũraigua nĩ ũraiguĩthĩka gũthiĩ ũgacoka ũkaigua andũ gũthiĩ menya hena kĩndũ Saitani arahingĩrĩria Mwathani agocwo koguo niĩ ndĩraigire nĩ ngũtua matua magũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩgetha ndĩonere Archbishop na maitho Bishop Ngai wa kũrathime nĩ tondũ TV-inĩ niĩ gwakwa ona ndokĩra niĩ thiaga ndĩmĩhingũire nginya mũthuri wakwa nĩ anjũragia atĩrĩrĩ gũtirĩ kũngĩ ũngĩthiĩ kamwĩra niĩ nĩ njiguaga ngĩrathimĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa Mwathani agocwo koguo nĩ gũtua nduire matua na ndaiga nĩ ngũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kuma rĩrĩa njũkire niĩ ndĩ mũrathime o kũrathimwo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega amen. Praise God again. Njĩtagwo Ani na ndirĩ mũhonoku apparently no ni wa mbere kuga ũguo so mũko poa nĩndakena na niĩ ndirĩ mũgeni mimi si mgeni nimekuja hapa mara kadhaa lakini sijaisimama but napenda sana kanisa yenu na napenda kushirika na nyinyi na nakupenda pastor
tondũ nĩ wamũkĩrire mwana wakwa, Ngai orokũrathima. Na hivyo niko sawa. Asanteni. Ngwendaga kuga kau nĩko kairĩtu gakwa ga kerĩ, na rĩu Karore mũthomaga nake nĩwe wa mbere, na hena mwanake, na Ngai wa muoya mũrathi. Ageni aitũ, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na wewe tigĩra waikara thĩ, ona we Ngai akũrathime, akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Rĩu gwakinya ihinda rĩngĩ, tũkĩre na igũrũ, tũrathimirwo cai na tũrathimirwo mũgate, tũrĩe tũinũke tũrĩ ahũnu. Karibuni mũkĩre na igũrũ. Haleluya. Githĩ tũtithiĩte wega? Si tumeenda vizuri. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Asante Bwana kwa kutuaminia siku hii. Na nĩtwakenio nĩwe kwamũkĩra magongona maitũ Ngai witũ. Tumefurahishwa na wewe kwa kupokea dhabihu zetu. Na kwamũkĩra igongona rĩa ngatho. Na pia kupokea dhabihu ya shukrani. Ngai witũ nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkana. Mungu wetu ni asante kwa kutukumbuka. Nĩ thengio Ngai. Andũ othe marũgama kĩgongona-inĩ me moko-inĩ maku. Watu wote wamesimama hapa kwa madhabahu wapo mikononi mwako. Tũgũkĩte nĩgetha tũrahe mawĩko maku. Tulikuja ndio tukapata kushuhudia matendo yako. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩtwamenya wĩ Ngai. Asante, tumejua tumefahamu wewe ni Bwana. Na tondũ nĩwambanĩrĩria na ithuĩ Ngai. Kwa sababu umeanza pamoja nasi. Nĩtũgũgũtĩithia. Tunakuheshimu Bwana. Nĩtũgũgũtĩithia. Tunakuheshimu Bwana. Nĩtũgũgũtĩithia. Tutakuheshimisha Bwana. We Ngai wa igũrũ. Mungu wetu aliye juu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Na nena baraka juu ya watumishi wako. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Na nena baraka juu ya wazee, wa mama, wasichana, vijana pia watoto. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Na nena huruma na rehema zako Bwana. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkana. Asante kwa sababu ya kutukumbuka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Mungu tunakuheshimu sana. Turirikane Mwathani. Tukumbuke Bwana. Twarana na ithuĩ Ngai. Andamana pamoja nasi. Tuhũthĩrie ũtungata ũyũ. Turahisishie hii kazi. Tuhũthĩrie wĩra ũyũ. Rahisisha hii kazi. Tũtigithũkanie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tiyo. Tuachanishe zaidi na wale wanajifanya ndugu na dada lakini si hivyo. Arĩa marituheirie Paulo rũgendo. Wale ambao walifanya safari ya Paulo ikakuwa ngumu na mzito. Tuhũthĩrie wĩra ũyũ. Rahisisha kazi hii Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ambararia moko maku na igũrũ uge Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima. Na tume ugiage na thayo. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩnake ũmũnyite guoko wega. Tizama jirani yako, mshike mkono vizuri. Ũmwĩre mũrata wa Ngai. Halafu mwambie rafiki wa Mungu. Nĩngwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai. Nĩ niĩ njũkire gũkũ. Ni mimi nimefika hapa leo. Na onawe nĩndakuona. Hata we nimekuona. Ũguo ithuothe tũrĩ arata Ngai. Kwa hivyo sisi wote ni marafiki wa Mungu. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Naomba nikubarike, nikubariki. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtigĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ndũkageithie mũndũ maita merĩ. Enda kwa huyo mtu mwingine usalimie mtu mara mbili.
Umwire niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai. Mwambie mimi ni rafiki wa Mungu. Na ndoka nguĩte thayũ. Nimekuja na amani. Na ndĩna hinya wa Ngai. Niko na nguvu za Bwana. No ndĩna kĩrathimo gĩaku. Niko na baraka yako. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Naomba nikubariki. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambararia moko maku na igũrũ wĩ hau ũrĩ uge nĩ ndarathima mũrata wa Ngai TV. Ndarathima mũrata wa Ngai TV. Ndarathima Theophilus TV. Ndarathima Theophilus TV. Na arĩa othe mararuta wĩra kuo nĩ twamarathima. Arĩa othe mararuta wĩra kuo nĩ twamarathima. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũndũ wothe ũraruta wĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Mũndũ wothe ũraruta wĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na Theophilus TV. Na Theophilus TV. Ona arĩa mararehe ibindi itiganĩte. Ona arĩa mararehe ibindi itiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Pastors, ambararĩriai pastors aitũ moko mũmere atungatĩri aitũ. Atungatĩri aitũ. Nĩtũmwendete thĩinĩ wa Mwathani. Nĩtũmwendete thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩmwĩkĩte wega nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩmwĩkĩte wega nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mahoya manyu maroiguo. Mahoya manyu maroiguo. Ũtungata-inĩ ũrĩa mũratungata. Ũtungata-inĩ ũrĩa mũratungata. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atungatĩri mangĩreha nĩgetha nao mamũrathime. Merei Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na inyuĩ atungatĩri rathimai andũ a Ngai na mahoya marĩa mũngĩmahoera maroiguo ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugire. Merei Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Ambararĩriai moko andũ arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai Theophilus na arĩa marĩ online. Ithuothe tũmambararĩrie moko tũmere arata aitũ. Arata aitũ. Arĩa mũrĩ mĩtambo-inĩ. Arĩa mũrĩ mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ ĩtiganĩte. Mĩtambo-inĩ ĩtiganĩte. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Marathimei rĩngĩ mũmere ririkanwo-inĩ Ngai. Ririkanwo-inĩ Ngai. O hau ũrĩ TV-inĩ yaku ririkanwo nĩ Ngai. O hau ũrĩ TV-inĩ yaku ririkanwo nĩ Ngai. O hau ũrĩ mũtambo-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo ririkanwo nĩ Ngai. O hau ũrĩ mũtambo-inĩ ũcio ririkanwo nĩ Ngai. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega no tugi no nene wa Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Huruma na rehema za Bwana ziandamane nanyi. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe na mikosi yothe ya Na ndamathia. wachanisha na ajali na mikosi yoyote ya muovu shetani. Ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe. Na waondolea na wachanisha na kila ulemavu wa kila aina. Na ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Na wachanisha na magonjwa yoyote ya kipepo. Ndamũtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe. Na wachanisha na
na vita vyovyote vile. Na ndaria kĩrathimo riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Nena baraka mnapotoka na mnaporudi. Ngai ũyũ nyendete aromũririkana. Mungu ninayempenda awakumbuke. Ngai ũyũ nyendete aromũrĩithia. Mungu ninayempenda awalishe. Na Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Na washindanie katikati ya mambo yote. Mikosi yothe nĩndamũtigithũkania nayo. Mikosi yote ninawachanisha nayo. Mĩrimũ yothe nĩndamũtigithũkania nayo. Magonjwa ninawachanisha nayo. Roho wothe wa wonja nĩndamũtigithũkania naguo. Roho wa ulemavu nimekuachanisha nayo. Roho wothe wa ikuũ cia mwaki na cia mĩtino ya barabara nĩndamũtigithũkania nacio. Yote ya kifo cha moto na vya barabarani nawachanisha navyo. Ikuũ o cia mĩthemba yothe nĩndamũtigithũkania nacio. Vivo vya kila aina nawachanisha navyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tumeomba, tumeamini na pia tumeshukuru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua. Nena baraka juu ya chai ambao utakunywa. Ndaũtua thakame theru ya gatũrũme. Naifanya na ikawe damu ya mwanao Yesu Kristo. Ndatheria mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Takasa mkate ambao utaumega kwa umoja. O naguo ndaũtua mwĩrĩ wa Kristo. Pia naifanya mwili wa Kristo. Mwagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa mũkũrĩa na mũkũnyua. Chochote ambacho mtakula mtakunywa kiwe kizuri kiema kwenu. Gĩtuĩke kĩrathimo mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Iwe baraka kwa miili yenu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Mweri mũgwanja mweri ũyũ tũrorete. Tarehe 7 mwezi ambao tunaingia. Nĩguo tũgakorwo tũkĩrathĩra mwaka wa 2025. Tutakuwa tukitabilia mwaka wa 2025 na 2026. 2026. Ndi thutha. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hivyo ndivyo tutanenewa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ũrĩa 2026 gũgũkorwo kũhana. Vile 26 itakuwa na vile itakuwa. Tondũ Ngai nĩarĩtie na nĩonanĩtie. Kwa sababu Mungu amenena, ameonyesha, ameweka wazi. Kĩrĩa ũkwenda kwĩgwatĩra 2026. Ile ungependa kunyakulia mwaka ujao. Ithuĩ tũrugaga mwaka hĩndĩ ĩyo. Sisi tunaruka mwaka wakati huo huo. Na ndĩmwĩraga kũrĩa mbere ti gũkoroka. Na nakwambianga uwe wa kwanza kula, sio kusema wewe ni mlafi. Andũ magĩthiĩ kũrũgia mwaka 31st. Watu wakienenda kwa mikesha 31st. Mabataro na irathimo citũ ikoragwo ikinyĩtio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mahitaji na maombi yetu huwa imefikishwa katika kiti cha enzi. Ũguo nĩguo Theophilus ĩtariĩ. Hivyo ndivyo Theophilus ilivyo. Ũguo mũthenya ũcio wa mweri mũgwanja. Kwa hivyo hiyo tarehe 7 ũgoka twarĩrie mwaka wa 2026. Uje tunene mwaka ujao. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Tunene baraka juu ya hiyo mwaka. Na tũkanje ũru wa mwaka ũcio. Na tuweze kukansu kila uovu dhidi ya ule mwaka. Na twĩtigithũkanie na ikuũ cia mwaka ũcio. Pia tujiachanishe na vifo vya huo mwaka. Twĩtigithũkanie na irumi cia mwaka ũcio. Tujiachanishe na laana za mwaka ule. Na mĩrimũ ya mwaka ũcio. Na magonjwa pia ya mwaka huo. Mĩtino yothe ya mwaka mũgima tũmĩkanjaga hau. Ajali ya mwaka mzima huwa tunaikanso mahala pale. Ũguo tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũcio mbere. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi mbele. Na nĩnjũĩ makanitha mothe thĩ yothe nĩmekũbuata ũguo. Najua makanisa yote pia yatadhiri kufuatia mpangilio ule. Tondũ nĩ wega kũrathĩra ũndũ mbere. Kwa hivyo kwa sababu ni vizuri kutabilia jambo pale awali. Ũguo mweri mũgwanja. Tarehe 7. Ũndũ ũrĩa ũkwĩrĩria ũtanahinga 2025. Jambo ambalo unatamani ambalo halijatimia mwaka huu wa 2025. Tutigomania mwaka wa 2026 utahingĩirio. Hatutaingia na tumalizie mwaka ujao kama lile jambo halijatimia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩtũkanjaga mĩrimũ. Huwa tunakansel ama tunakataa magonjwa. Na nĩmuonete ũguo. Na umeona hivyo. Nĩtũkanjaga ikuũ. Tunakataa na tunakansel vifo. Na nĩmuonete ũguo. Umeona hivyo pia. Nĩtũkanjaga mĩtino yothe ya barabara. Tumekansel pia ajali za barabarani. Na nĩmuonete ũguo. Pia mmejionea. Nĩtũreganaga na roho wa wonje. Tunakataa na ulemavu. Ona gwetĩkĩrio ũgũthwo kũgũrũ kũmwe. Hata ukielekezwa ama ruhusa ikitolewa ugongwe mguu mmoja. Roho wa wonje nĩtũkanjaga. Unakataa ulemavu. Ũguo tũhoyaga mbere. Kwa hivyo tunaomba pale awali. Na mũthenya ũcio nĩ witũ. Na hiyo siku ni yetu. Wa kũrathĩra 2026. Ya kutabilia mwaka ujao. Nĩtũkũhitha mawĩra maitũ. Tutaficha kazi zetu. Tondũ nĩ mwaka wa mbugĩrĩrio. Kwa sababu ni mwaka ulio
na nduru na pia kusukumwa zaidi. Nitugwitikia Ngai Tutamwamini Bwana ni ekugitira kanitha wake ataweza kuilinda kanisa lake, na tutikotukania na uteti, hatutachanganya kwa politics, ndigotukania kigogona na uteti, hatutachanganya na mambo hiyo hapa. na kuria maratukania ndiri na thina nakuo, kule wamefunguliwa mrango, mimi sina shida tondu mena neema iyo, kwa sababu ile neema yupo nao. no ni mwito uria njititwo ni Ngai, mwito nilioitwa nao, reke hoere ateti ndi kigogona-ini, acha niwaombee nikiwa hapa madhabahuni, na moka maikaraga thĩ ta acirika, na wakija wanaketi kama waumini wengine na wale, ti maandĩko itoĩ, na si maandiko sijui atĩ andũ arĩa wagĩũkĩrĩrwo mekĩrĩrwo, ati wale wa kuangaliwa kuheshimiwa waheshimiwe, no harĩ mangĩ mũtathomaga, lakini kuna ingine hamsomi. Rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, kapoona ambacho kiko na mashida na matata yote yakiwa amesimama mahali patakatifu, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai amenye, hilo wakati mwenye ujua kuomba aelewe na agundue, na ikare ataũkĩtwo, na aelewe na akae kama mtu aliyefafanuliwa. ũguo nditukanagia wĩra, huwa sichanganyi kazi, na ndigũtukania, na sitachanganya. ndirabatara maũndũ manene, sihitaji makuu, ndĩrabatara kiugo kĩa Ngai, nahitaji neno la Mungu, na ndithũire mũndũ, sina ubaya na yoyote, na tondũ ndĩ mũrata wa Ngai, kwa sababu mimi ni rafiki wa Mungu, na ũngĩũka nĩtũgũthoma hamwe, kija pia tutasoma pamoja, no nditukanaga, sichanganyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Mungu awabariki na watende mema. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũgoka mweri 7. Muulize jirani yako, utakuja tarehe 7? Nĩ ũgoka mweri 7. Utakuja tarehe 7? Nĩ ũgakorwo kuo? Utakuweko? Arĩa maroiga nĩ magoka toya iguoko na igũrũ. Wala anasema atakuwa. Ngai aromwehereria mĩrimũ. Mungu aondolee magonjwa. Na Ngai amũhe mbeca cia gũgoka. Mungu apatie nauli. Na Ngai agoka na ũrĩa ũrenda kũhanda. Akusaidie kulingana na mwaka-inĩ wa 2026. 2026. Tũke tugĩrĩrie ikuũ cia 2026. Kuja tukemee vifo. Tukemere mĩrimũ yothe na mathĩna mothe. Tukemee magonjwa na mashida yote. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai amũrathime. God bless you. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga niĩ wĩra wakwa nĩ ndarĩkia na ndũgatige cai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Atende mema.
mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kiũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
itikahorie